Margaret Wanjiku ni umwe wa aria mariganitie na mugunda uyu uria kwa ihinda iraya ukoretwo ugiitwo giko. Ni umwe wa ikari aria magagitio ni itua ria mwene mugunda uyu ria guitaga giko kiria kirarutwo mwena wa Githurai na thoko ingi iria ire kaunti-ini ya Kiambu. Aikari marauga matikoretwo makirima na njira iria yagiriire ni tondu wa maratathi maria mahurunjagwo migunda-ini yao ni ruhuho. Mugunda wakwa ngiuthio uyurite maratathi ta maya tondu momboragwo ni ruhuho magatwarwo na kuu. Ona kwi hindi ona ni ndutaga wira wa kunganithia maratathi makarehwo na guku tondu tutingera gwa kuhandira. Magoka magaita takataka guku igoka igaseparatwo igacoka ati igakota igekirwo macini-ini cigathondeka fertilizer inyu ni mwona ka fertilizer ha heroka na no ithondekwo na maratathi ta maya ma naironi guku. Kihera kiuru kiria kiumaga mugunda-ini uyu aikari marauga ni kimareheire mathina maingi ma mwiri ona makaremwo ni guikara micii-ini yao mari na thayu ni tondu wa ngi. Riria kwiriwa atari ukikoragwo kinungite muno Jumatatu iria cionganagio kuria cionganagio takataka icio jambagiria kurehwo Jumatatu na keri na gatatu. Ingi ikoragwo inungu muno tondu ringi ona ngani akikoragwo aturite muno ategukigira ikirehwo hau miruke iria koragwo hau ikoragwo miruke mioru muno. Turigagwo ciakinya thaa cigana ona ukaigua munungo ukariguka na hau hena sewage. Ithuĩ tuikaraga neighbors tari tungithie gwakwa ngi-ini cio icio ona no rigwo ngi ici ciuma ku no kumbe irauma na guku. Maratathi maya mari namo ari kionereria kia mawabici maingi maria maingirite makienda mundu uyu aheo watho wa gwetha kundu kungi kuria gutari na andu aingi maraikara undu uria maroiga ukoretwo o ukiringa ihiga. Rwani twandika twatwara kuria gwa county government no macoka moka on the ground macoka makaiga ati tweterere riboti. Andu acio maciria kuria megutwara tondu ni mangerire community ati guku ni gukwenda gwitwo takataka ithuothe tuungane tuge ni itwo no riu ri gutire community mundu agoka kanjiria ona ni ngianjiria guita kiria hau guo no mwitikire. Mwene mugunda uyu aroiga thirikari ya kaunti ya Kiambu niyo yamuheire marua ma kuruta wira uyu wa guthondeka fertilizer, wira uria arateithiririo ni thirikari ya Japan. Girifo Tera, Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.